na hau ati andu a mochari andu a kaburi ni mirevire irathie githiraga turathie tugikagira riri turathie tukionagia andu atiriri uyu ni wira ta mawira maria mangi na nituvatio na ithu ku respect twina michie twina ciana twina atimia like in other people kwa ni wira ota ine hapa ndani ya Celeb Corner KE. Ikiwa siku ya leo tumetembea hapa ndani ya makaburi ya Langata Cemetery, mahali ambapo tumekuja kuangazia na kupata kujua tunasikia hekaya mingi sana, a lot of scary stories that come from Langata Cemetery. Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu online media gunyite ogeni hoini wa umuthi uria ndiragukira ndigioka ndikire imwe kwa imwe guku Langata Cemetery kuria njukite gwetha muthuri uria ugikoretwo arugamirire guku kwa hinda ria kinya origana ona ni ukorwo agigitwira na itukumuria nginya kire gitumite kana kira kia muguciriirie kuruta wira uyu kuna ni wira ukoragwo nginya andu magitigira muno gwata nginya tuko tugithererwo ni maundu to ni ukoragwo na a lot of myths and misconceptions kuuja ciegie guku makaburini gitako muhama na mwenoro gitu na Luciana wa Central Media jitekirire munyite ogani tuko tukiaria nake makiria gitireno kairitu uhoro waku wakwa ni mwega muno yes no twende urore kamera ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia no ma confirm ire twira Ngata kana ni kumahenia turamahenia wa mbere njitagwo Ndiritu wa Maina na ni ndugamirire Langata Cemetery na miaka ta 15 kuma ria ndokire guku yes no twambe gukuria atiriri Ndiritu aumite mwena uriku wa Kenya yes wa Kenya na agithomeire kuna niki giki kia kimuguciriirie kuruta wira uyu wa makaburi Ndiritu aumite Kenya mbiriria Ndiritu ni Mugikuyu aumite Central Province kauma Nyeri County Mathira constituency location ya Laithi na guthoma ni thomangite no ti githomo ikonainio na makaburi but ndaika mucio ni ndekorire ku kaburi ni na kindu kiria muhimu muno ni wakinya haria wakinya gwitikira wira uria uraruta ni wira ota mawira maria mali utanambiririe kuruta wira guku makaburi ni hihi hau thutha wa kweto kuruta wira uriku reka nyambiririe na iria ndandikirwo ndi karani thibitari cia Kanju makarani thibitari cia Kanju ngithi karani Cemania ni kwenda higo transfer gioka Langata Cemetery ukoretwo guku gwa kahinda ka miaka 15 na ngucuke na thano nyende gukuria hihi niki gia kuguciriirie kuruta wira uyu wa mbere thini wa Cemania ni ndakorire andu ni metigirite muno uhoro wa makaburi na kwina ndeto nyingi muno ndendire kumenya ni umai kana ni maheni so munena wakwa ndamuhoire transfer ngithie Langata wow na ngoria atiriri kuba wambia kuruta wira ucio ri nwonire wira scary ta uria andu monaga ni wira ukumakagia wira wothe uringanaga na uria ukuona tondu ona iria ndokire ndethire kiri andu makimamakagia ngiaga ona umuthi ndire ndona yes no ndiro kuria hindi yo ukiri haha ri what is your job description kana we ukoragwo gikate hindi we guku thini wa Langata ri nugamirire mawira matatu hari undu twita hari cremation kuu ni gucina andu hari burying kuu ni guthika andu na hari exhumation kuu ni guthikuria andu kuri andu mendaga guthikuriria andu o mathikire tene matiari either na migunda mundu akigura mugunda ni enda gutransfer mundu wake kana ungi no wa bururi ungi ni marenda gucokia mundu kwao those are the causes iria itumaga kugia na exhumation kana is a court case no ko ugitugwetera cremation burial hamwe na exhumation no nyenda ututaririe into details one by one na twambiririe na cremation kuona iyo ni tutakiwe muno what happened cremation ni ona tutaguthie more deeper cremation ni ku dispose mundu through mwaki na ni njira huthu muno na ni njira itari goro no ni nditu muno no ritu wayo ukagira njira-ini imwe riria weciria muno mundu ule mwathikire tondu ari one of ya andu aria wendete wethaga haria thikirwo kana wethaga undu uria ungigucokia back to line ati wone kweli ni akuire ukawaga tondu kaburi waga andu angi matithikaga mundu no thini wa guthika mundu riria waigua riru
kana waiguo rithi na mundu ucio wendete uthia kaburi-ini kaburi igakuhe igakuhe undu ati kweli mundu ucio ni akuire igakuria pio mundu ucio ni akuire na weho wetike. Yes, tukiuma hau ri hena process ya exhumation. Okay, apart from cremation na burial na exhumation, which is the scariest? Wa mbere burying tutionaga ona guti handu kuona mwiri. Aya wa keri exhumation over 90% ikoragwo for a long time itekite kahinda kanene muno koguo roko ni muguthikuria ri no kindu kinini muno mugukora ira mifupa kidogo. Na njuri atiriri ni religion ta iri ikoragwo igithika guku ndirarogwo ngona mitharaba ni mingi muno ngakirigwa atiriri ni ya Kristiano kana ni ya dini nyingi. Na njuri atiriri aiko ni ya dini nyingi ri difference ya dini ici ciothe na mithikire yao ikoragwo iri iriku? Kindu kia mbere dini ni nyingi iria ithikaga guku no twakinya ni guthika guothe ni guthika na irima gwikira mundu na gucokia tiri hatire tofauti hari mithikire. Aya tofauti iria ngiuka no tugire no hari Waithiramu tondu ni tuli section ya Waithiramu na most of the Waislamu hawana masanduku. Iyo no tofauti matire mathanduku no kurambwa na macuka magekirwo irima magathikwo. Iyo no tofauti but kuringana na dini iria ingi ciothe ithikaga guku guthika gutire tofauti. Ni tuna media ni tukaigua ati gukirifoto ati mwiri ni uraregire guthikwo though not here. Mostly maundu mahanikana guku western dikio kana in your line of work one experience guku ndukiraga ukire ni ukire guku kuraga bala ukire ni ukire uthikwo uhoro waku uthire wakinyo hare no nginya uthikwo. Ninge tuichu tatu guku na ndie ndaigua ati ka mundu kurega ati guthikwo guku tuwi woka nyumba yaku iriho uingirio uthikwo urukio. Ni gore na kaundu kangi kerikanaga na makiria tukorwo tugikona thiini wa horror movies ati utukuri roho wa andu aria mathikitwo ringi ni uko kirira kana ringi mundu no akumirire utuku magaburi-ini kuringana nani icio ni ng'ano cia marimo tondu nie njui angikorwo ni wakuire hatire no horo na spirit. For example ugikorwo akurire London ri ugithikwo Langata ri where is your spirit? London. Yatigirwo London. Where is it? Iruothe most over 99% tukuagira somewhere else not Langata. Tukaga na spirit iyo guku Langata. So ichu cia kunjira uhoro wa spirit those are just stories. Na to me they citekaga gitene hari undu wageragia kugiriririo kuma makaburi-ini na ni undu wa brought up ni nditu muno. Ni hotaga gukunyita ni hotaga kumenyita na ugathie nayo na andu aingi matihotaga gwiciria again ati ni uma kana wari kaundu kagiragiriria undu fulani. So to me uhoro wa spiritual ni undu wagira ni wari tene na wahanaga tari kaundu society irageria gatigathumburwo ni andu kana andu matigathukie no kunjira uhoro wa spirit na mwiri icio ni indo igiri tofauti na ukuraga na itire kuo guku ni mwiri uke tuthike. Na tukirora guku nderitori turona kaburi ni tofauti. Kwina mundu thiketwo akahumbirwo na tiri angi ni makorogeirwo angi mena icicio angi makirwo tunyumba angi mathiurukiirio na rugiri karete guthia na mbere kuri kindu kimwe thiini wa society ri na ndimite the Kenyan society o uria tutaiganaina ithuothe ri no gukinya makaburi tutaiganaina no thiini wa kaburi ni tuli kaburi maita meri tu tuli kaburi twitaga permanent na kaburi ingi twitaga temporary. Kaburi ira twitaga permanent ri ni tukuhete ni uhetwo ni county right ati no wake a good tombstone no kaburi ira temporary ndungiaka iyo ni at a certain time gugecokania uria kwagirire meaning iyo ni temporary that what kindu kirio gwika riria woka guthika ni kindu twitaga ceremonial burial. You do that burial and then you forget about it. No toka kule permanent grave ina lease ya 99 years. So ado mena light ni mahetwo light ya
no methondeke no uthondeke that tombstone uri ukwenda hatari na any hindrance. Turi okuri ni kiugia about permanent is semi permanent no nyende kuria iria stari permanently what usually happens todo tungithika handu igana rimwe ri ni hari thia ihure what happens hagituika ati ni haihura kiu ni kiuria kirito na kule ciuria ingi cingithituhira no kiu ti kirito kule kindu kimwe andu reke ndimete andu a Kenya mateyuragia how long mwiri wikaraga thi tondu ri hindi unginjira mwiri wikaraga forever and ever. Thini wa cemetery tuli category ithatu cia miri tuli infant, child na mtu mzima. The causes ya decomposition ya mwiri ri okay, the main character ni bacteria na bacteria ici ri cidipendaga na environment ya haria ari koguo ri kuri handu tungithika mundu ature miaka yothe kuri handu hangi tungithika mundu within a very short time tondu environment is so much conducive na kana ni agirire hari bacteria ri mundu ucio arike na ihenya muno. Second, invertebrate is an infant. An infant thini wa miaka 3 there is nothing. Infant is a kid of below 1 year. That means ona mahindi mangi matie formete. Haya tungithie kuri mtoto wa from 1 year to 15 years ona ke no gwa kurika na ihenya ukira mundu mugima ni still ni gukuringana how old ena miaka igana aikora ari mukuru makiria tuthiita miaka ta igana rimwe no gwa guikara thini wa hau no ikare miaka mingi muno but thini wa guthikana kuri duration ya that decomposition kuri atime ungithi ho kore nginya gutiki ona hahana ta ni handu hatari hathike. So what next? You can bury it again. Ukirora news ri like last week ne kurari na mathiko ma mutumia wa Kimathi na kurakorwo na speculations ati ni endekithagia Kimathi hari athikitwo akorwo agithikorio athikwo ringi gwake. According to you, do you think remains cia mundu ta Kimathi no cikorwo ciho nginya muthenya wa umuthi? Hari na ka experience kanini kari nako kuma cemetery agikorwo athikitwo kaburire na njira njega ri na nginyagia akorwo athikitwo na ithanduku ri ni kuri kindu kimwe tungigeti gutiri kindu tungiona ho no tukore tiri uria wathondekirwo after ko decompose completely ri hena tiri na tiri ucio no hote ku differentiate na the rest. So ogwika atia no utahire tiri uyu tondu niguo wina more to a human gukira tiri ucio ngi no mahindi to me you can't get it. Na he issue yukaga ya rigi mundu athikwo family ke yumirie kauga ati marathikire the wrong body. So and they want it to be exhumed as a cemetery. How do you take such issues? That issues on a most it is not ours. Ne issue cia kuria umire the mortuary he or she come from na foreigners. How wako gitugwetera tiri ri what's the difference ya tiri uyu ungi na wa hu mundu decompose ni rakendewite muno ungithie ho ukora black soil na tondu ni ndagwetwo horo wa ithanduku ri the formation all ithanduku ri formete ri handu hau haturaga hari horo na agikorwo handu hau hari horo ri hena tiri brackish wa mwiri wa mundu koguo ri tungitwa kurutira kia tungikuruta no tukurutire tiri uria no gutiri hindi tungiona. Yes tukire o hau ri ne tuiguaga andu magikiyumiria kume confessions ati nie ndari muici ni ndaiyaga mathanduku what's your opinion kuigana andu tacio andu ni ifindi matuhuraga ti andu eri kana atatu hari mundu wetagwo Kibira na there is one hari kindu kimwe kiuru muno tondu wa mbere ri nguruvu iria nene muno ya Kenya ri ni twendete maheni muno na second tutiyuragia ciuria mundu uyu urauga ni arutaga mathanduku ri kwari mwaka uriku uciararia tari wiki Nairobi. Second ungiukorute ithanduku Langata cemetery ri na utige mwiri o hau ri mwene oke ri angithie ku angiguthuka borithi no gutire kesi uri waigua borithi ciumite naye ati Langata ni twakora oh no. So ni harimi
Kivira nä ndä må ä Kivira nä athikĩte andũ ao gũkũ na Kivira no rũgano ethire rwa kũrutagĩra andũ testimony nĩgetha kanitha yake andũ mamũthikagĩrĩrie no gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ wathiĩ kana ũthiaga Langata gũtirĩ kaburi mũrĩ mwokĩra mũgakora nĩ ngũkũria hapana na okay Woria okay what is the depth nä kå rä a gä cagi-inä tå thikaga andå 6x6 gå kå mwä kaga 6x4 na rä ngä må ndå no athikwo namenya gwä kaburi tå iguaga atä må ndå nä agå thikwo acoke hekä rwo tä ri aigä rä rwo ngä yes tå kä rä o hau rä nä tå iguaga nä gå korwo na mä rä unclaimed kaigua må ndå nä athikirwo andå ao matigå ka kå må gä ra andå acio ndä a matuä ka nä mapile up na maingä harä gå thiaga atä no nginyagia tuheo information twĩ na andũ from the city mortuary twĩ na andũ ta 10 arĩa marĩ unclaimed na nĩ makinya time nĩ matwarithio process ĩrĩa yothe yagĩrĩire rĩu matigario ro gũthikwo tũkaga tũkenja irima inene irima andũ acio othe makũingĩra na rĩthikwo wega rĩu tuge nĩ mathikwo guo arabu family yumĩrie mũngĩhota kũ distinguish atia who is who DNA but is that possible okay one ĩrĩ gũkinya hau rĩ ĩyo nĩ issue rĩu ya mortuary na borithi na kũngĩkinya point ya gũtuĩka nĩ magũthikũria rĩ no nginyagia borithi cioke ene mwĩrĩ moke ene mortuary moke matũĩre kĩrĩa tũkũ-identify nakĩo that mwĩrĩ na mĩrĩ yothe nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna tag ona ĩgĩthikwo yes tũrĩ o hau rĩ from your experience kwa nĩ ũkoretwo field ĩno gwa kahinda gakinya mĩaka o 15 no iguaga atĩ mũndũ o ng'ano don't know if it's the truth no ũkaigua atĩ mũndũ nĩ athi mortuary atĩ ndarakuĩte biũ have you ever experienced kana andũ ũraruta nao field ĩyo rĩ ũrĩ waigua atĩrĩrĩ ona rĩrĩa warĩ mortuary kĩndũ kĩa mbere gũkũ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio ũkĩte na ona city mortuary kana mortuary-inĩ ndirĩ na ũira mũiganu atĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu tondũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo gũtirĩ gũcoki wahatenire so ona ndingĩtua kwaria ndingĩaria na ũira mũiganu atĩ nĩ kũrĩ kwoguo rĩ to me njũĩ that is impossible wĩ ta mũndũ ũgĩkoretwo arutĩte wĩra ũyũ kwa mĩaka 15 no nyende ngũrie what is the best experience kuruta wĩra ũyũ na the worst experience ũkĩruta wĩra ũyũ? Kĩndũ kĩa mbere the best experience nĩ kũmenya onawe gacira nĩ karĩkũ nĩ kau kwoguo kinyaga alevo ũkaigua rĩu kinyagia you are comfortable ndũrĩ na guoya tondũ all you are feeling nĩ iramenya where you are heading kũrĩa werekeire the worst thing nĩ kuona andũ ũrĩa mena kĩeha rĩrĩa moka gũthikana that is the worst thing arabu hena kĩũria kĩngĩ itekwenda kũriganĩrwo no njũrie atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ twĩkaga demographics cia gũkũ nĩ age group ĩrĩkũ mũno ĩkoragwo ĩkĩrehwo Langata no menya bado nĩ njega nĩ ũndũ nginya wa kũmenya society itũ na agenda in one way or the other kũringana na my research kanini o ũrĩa ũgwĩka ũrĩa mũgĩthiaga kũrĩ na age ya kuma 18 years to 45 years age ĩyo nĩ kuaga mũno na out of that age over kĩndũ ta a 30% mostly they are those people they are matarĩ baba wao nĩ a fulani nĩ a woman ciana cia single mother ciana cia single mother that's where I am kwa itakwenda kũgweta single mother tiga turamata what about the gender athuri na atumia nĩ mahurũkaga gĩthio mũno arũme ka tutagĩthia mũno mũno nĩ ũkora harĩ andũ 10 atimia nĩ 3 acio angĩ nĩ men kuma twana nginyagia athuri arũme namba yao ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ according to your experience what would be your most preferential burial ũngĩchoose tarĩu tuge ndahurũka ũmũthĩ niĩ ndiũrĩa ingĩchoose no we kũringana na experience yaku rĩ ũngĩchoose atĩa niĩ ndingĩchoose like this wa mbere gũtikagĩa eulogy wa kerĩ ona mbica gũtikagĩa kana mahũa can you get it andũ nĩ mahunjĩrio
no niĩ ndiganwo nani ngomio ũhoro ũthire nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ hata kama mũkũheo rũgano rwakwa wa mbere no nginyagia rũrĩge magemio ũgũtũteithia naki rĩrĩa tũrĩ tũbatiĩ gwĩka ũndũ ũratũteithia no ti ũndũ ũrĩa ũtarateithia mũndũ kũheo history yakwa rĩ ndĩrĩ handũ ĩragũteithia ona hanini. Okay, would you like to retire? Kana wĩra ũyũ ũkorwo na retirement bracket kana ũngĩenda kũretire mĩaka igana? Ĩrĩa retire nayo mĩaka citĩgĩkinyia rĩ kũconga tondũ rĩrĩ kũrĩ na ingĩ mũno metereire ona oreke moke ma experience rĩrĩ what I experienced. My friend waceni nĩ mwambie retareka ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe kũrĩ sehemu igĩrĩ andũ mabatiĩ gũkĩragĩra mocarĩ kana kũndũ ta gũkũ Cemania no ithuĩ tũrutaga wĩra atithe mũico wa mũtũrĩre no mũndũ arĩ mocarĩ stilo tũtĩkaga arĩ o muoyo ithuĩ tũrutagĩra mũico-inĩ mũico wa ũtũũro na nĩtũikaraga ta tũrĩ madon care but in the real sense by the end of the day ona ithuĩ tũkinyaga mũico oro ũcio so kubatie wakinya at my retire age reke angĩ moke nao magĩe na that experience. Hĩndĩ ĩno ũkũretire rĩ kana warĩkia rĩu gũtiga wĩra ũyũ what do you plan? What do you plan to do? Anyway kodiro na corpses si baya kwa sababu still a bigger group ndĩrĩretĩkĩra gũtuĩka used koguo rĩ there is still a room for moving ahead. Yes, wanatuĩka discriminated nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga mũno tiga atĩ mũno but nĩ gũkũringana nawe mwene ũrakua wĩra ũcio atĩa angĩkorwo ũrakua na njĩra nĩ wĩra rĩ ona andũ magũkua kweli you know what you are doing kweli ũcio nĩ wĩra ota mawĩra marĩa mangĩ ningĩ the perspective niĩ ngĩra rĩ na hau atĩ andũ a mocarĩ andũ a kaburi-inĩ nĩ mĩrevi rĩ ĩrathiĩ ĩgĩthiraga tũrathiĩ tũgĩkagĩra rĩrĩ tũrathiĩ tũkĩonagia andũ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wĩra ota mawĩra marĩa mangĩ na nĩ tũbatiĩ ona ithuĩ kũrespectwo twĩna mĩciĩ twĩna ciana twĩna atimia like any other people koguo rĩ nĩ wĩra ota ũrĩa ũngĩ na angĩkorwo nginyagia kũrĩ handũ andũ mangĩthiĩ kũũthomera rĩ reke andũ mathiĩ maũthomere let's do the job. Tũgĩkĩrĩkĩrĩria no twende ũkĩre mwĩroreri ciugo ciaku cia mũico kana hihi kĩũria tũtanakũria no wende gũshare no akorwo na misconception ũngĩenda gũtheria. Okay rĩu rĩ no encourage na mwanake mũnini ũngĩenda kũruta wĩra ta ũyũ waku. Kĩndũ kĩa mbere mũtũrĩre ti kĩndũ raithi all that much na thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ reke tũtige gũchoose nĩkĩ ngwĩka to nginyagia ũthomere ũndũ na ndagĩka ya mũico wendi kũũruta so ona ũngĩ chance ũgwĩre wĩra ũkonainie na corpses do it with your heart na ũrute na ngoro ĩmwe na ngoro njega na uririkane atĩrĩrĩ ĩno nĩ Kenya itũ na Kenya itũ gũtirĩ mũndũ kauma na kũu baroke atũtengenecere nĩ ithuĩ so do it with the whole of your heart. He mwanake ũrĩa ũrenda kũruta wĩra ũyũ rĩ na kũu nja rĩ akwambĩrĩria ha what is the gateway to doing such a job? Okay gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩambĩrĩirie wa mbere no ũthiĩ thukuru ũgathomere things to do with the mortician from there ona no wethe tũbarũa okay kũrĩ mocarĩ ciemployaga andũ ona ũtathomete na no ume kuo with na ka experience oro kanini na ũngĩkorwo you are not all that much bad you can move ahead. Wow. Yes, nĩ ndakena mũno nĩ ona gũtũhe kanya gaka kwaranĩria nawe na mangĩũria ciũria ingĩ no tũrĩcoka rĩngĩ kana nĩ ũgatũhe kanya kau kanya ndingĩmoima ĩno nĩ Kenya nĩ itũ na nĩ tũbatiĩ ithuothe go pull up our socks tũthondeke bũrũri witũ nĩ mwega na wĩigo na
ndagwa guti mundu kauma na kuoke akithondeka kana gukira is we na itovatie to have to work on the team tuthondeke bũrũri witũ nginya ũrũgame. Yes, I don't know if I can share your number. No share namba yako? No problem. Tukimahe. Namba yako ni 0723 810 227 na haritwa Ndĩritũ wa Maina. Yes, ndĩregi mũno mũrũri wa Kikuyu media tukaranagiria na Mr. Ndĩritũ oni okoretwo rugamirĩire gũkũ Langata cemetery na maũndũ mothe ma ũkĩiguana kũu nja nĩ twarĩkia gũtheria mamwe mamo ũgĩkorwo na ciũria ingĩ no twarĩkĩra hamwe na comment section na no tũcoke gũkũ tũkũrĩrie o rita oro rĩngĩ ngĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na tukiuma na Msiana wa Central Media.